Thutha wa igerio cia KCP na kipsia gukorwo ikiharereka na Igeranio, Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto nyitire itemi inene hari gutigirira igeranio cia bacirira itari na ihingisha o ciothe. Ruto atongoretie bururi hari mihang'o ya kuhingura maratathi ma igeranio guku thukuru-ini wa Kikuyu township kaunti ya Kiambu. Mutongoria wa bururi ekumaganĩtio nĩ atongoria matiganĩte ta mutongoria wa aria aige bunge-inĩ Kimani Ichung'wa, ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, harĩa Ruto atongoririe mahoya cukuru-inĩ ũyũ na kũmahe ndũmĩrĩri ya kũmendithĩria mawega ta mũthamaki wa bururi. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KPSEA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room, pray for their health, and we pray for their support from their parents, from their teachers, and all the people who are involved. Na hari ndereti ya marĩhi ma bithi cia sekondari iria ikoretwo igĩtambio na njĩra nene, rĩu minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩanĩrĩirie atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩongerera marĩhi maya nĩguo gũtigĩrĩra o mwana nĩagĩa na mweke wa gũthoma. This very special day, not only here in Kikuyu township but the entire country. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have now class 17 in the entity where they will be able to proceed with their studies. You are the wealth of our nation. You are the future of our country. And I want to tell you that we will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to put education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have. Woko akianĩrĩra mieke kũrĩ ciana ciothe, kigeranio gĩkĩ gĩa KCPE nĩkĩo gĩgũkorwo arĩ kigeranio kĩa mũico kĩa mũbango wa 844 gũkũ bũrũri ũkĩhĩmbĩria gĩthomo kĩerũ gĩa CBC kĩrĩa kĩarugũririo mwaka mũhĩtũku. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. In Jesus' name we pray. Amen. Nĩ ngatho wa irimu wa Kimani na kuma